Teresia oyere magoro makwa oikarage namo dikenda totwarane. Teresia oyere namo komakwa oikarage namo dikenda togeithanie. Ke ondo ke oru ke ondo kiangoma ke wendo ke oru ke wendo kiangoma ke ondo ke oru ke ondo kiangoma ke wendo ke oru ke wendo kiangoma. Teresia oyere mesiria makoa oikarage namo ndige gugweciragia. Teresia oyere mugambo wakwa oikarage naguo ndigage gukoinera. Ke ondo kiangoma ke wendo ke oru ke wendo kiangoma ke ondo kiangoma ke wendo kiangoma. Teresia oyere thimweno yako oikarage nayo ndikanywe nguhurire. Teresia oyere mbica ici ciaku oikarage nacio ndirenda gukuonaga. Ke ondo ke oru ke ondo kiangoma ke wendo ke oru ke wendo kiangoma ke ondo ke oru ke ondo kiangoma ke wendo ke oru ke wendo kiangoma. Que vendo kiangoma que vendo que oru. Thank you, good afternoon. Dai nyana ga komina kada ko ne ko Inoro FM mo shi wot gino tana. Ada gata. Tasigara. Dai komi. Dai nya. Dai nya. Que ondo kiangoma. Que vendo. Agitoi gurata barra muthenya umuthe tagwo Tony Young brother kamuno makiriro itagwo Teresia. Good afternoon. Thank you and welcome. Tugotora nawo ginya zire hada wega thaa 10 cia hwaine na muthenya wa umuthe. Watu nyinyi mnasubua. Hata mimi siwezi pumua online kidogo. Masari ya kuna mtu atafuta wewe. Teresia oyere koro eno yako. Aya. Kede murahera mundu wanyu rori gukwenda ringi. Teresia oyere na maitho makwa oikarage namo ndikenda gukuona ringi. Ke wendo ke oru ke ondo kiangoma ke wendo ke oru. Alright, tena tukwambiriria mwakwa mwe ndirona twina mundu gwitwa muturi wa Muiro studio. Muturi wa Muiro mwega kwega muno ndukigeithike ta muturi. Thank you so much mundu gwitwa Joy wa Macania. Ngange gucokeria ngatho muno ni undu wa gukinjita guku mitambo-ini. Ngetwa muturi wa Muiro Bonoko. Mundu no kwendera na mutu mwega we. Muturi atigakwira ati ani atigakwira utigana nake. Muturi anjira tuthie na mbere we. Atuga ati tacoke ringi.
nĩ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩkia Inoro na niĩ njĩtagwo mwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũtũro wa mũirũ na ndĩ mũnoku na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra present favor ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Kĩmũrĩkia Inoro nĩ tũgũthoma ciraki no mbere yo nyambe ngwĩre Ngai wa mwaro kũrathima ro gwĩka wega thakame ya Ngai ya gatũrũme ro gũikũrũkĩra no humbũrwo nĩ rwiri wake Ngai aro gwĩka wega Joy wa Macharia. Wanahũthĩra dawa cia kũrebia? Ngetiga nĩ ndahũthĩrĩte nĩ ũndũ wa stress. Kũigua ndahũthĩrĩte nĩ ũndũ wa stress. Kĩama? Kĩa biũ. For how long? Nĩ hũthĩrĩte dawa cia kũrebia. Ndanyuire actually rĩa mbere ndĩ class 3. Fagi. Nĩ ciitũ iraruta wĩra thaa ici. Asa, kuma rĩrĩa ndatigire ndĩ class 8. Kuma class 3 nginya class 8? Nĩ ndanyuĩte fagi nĩ ũndũ wa stress. Mũno kwanja. Fagi? Ndacemanĩtie ndaikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ. Nyanyukie kũndũ gũgwĩtwo Rikie. Kũu ti kũndũ yani ũngĩrererwo kũu nginya Chang'a ona Chang'a nĩ nyuĩte actually. What do you mean? Yeah. Na ticio cirakũ affect thaa ici? Asa, unaona ta AI? Guy, tukaithia muthikiriria mwera witagwo atĩ rĩu umĩte kwĩ karibu tena sana. Thank you so much. Ngatho cia mwanya Joy nĩ kanya gaka njĩtagwo Joseph Mwangi wa Wagithi. Wa Wagithi? Ndaciarwo ndakorire makĩnjĩta ũguo. Wagithi? Wa Wagithi. Okay. Wa Wagithi ti mwanyu kana mũciari? Nĩ mũciari ũrĩa ũnjiarĩte. Okay. Ngauma kũndũ gũgwĩtwo Mathira. Handũ ha gwĩtwo Konyo, ĩyo nĩ wodi. Handũ ha gwĩtwo Gathũgũ kana Kĩamabara. Ngarererwo hau no nĩ ngĩrereirwo kũndũ kũingĩ mũno. Okay. Ngarererwo kũrĩa ngaciarĩrwo Karatina thibitarĩ, ngacoka ngarorio Mũkũrũ-inĩ, ngarutwo Mũkũrũ-inĩ, ngatwarwo ĩmwe nginyagia kũrĩa Laikipia kũrĩa ndakĩnyuaga Chang'a. Laikipia wanyua Chang'a nĩkĩ? Laikipia ndanyua Chang'a nĩ rĩrĩ. Okay, nĩ ngoretwo na kamũtũrĩre karitũ mũno. Okay. Ndaciarwo rĩ kũringana na ũrĩa ngĩiguaga niĩ nĩ gũkĩigua ngĩiguaga tondũ ndakĩrĩ mũnini. In short niĩ ndonete mamu witũ anga ndĩ class 2 rĩa mũico the last time. What do you mean? Yeah. Mamu wanyu? Muoyo? Wamonire rĩa mũico we start 2? Ndacokire rĩu kũmuona ndĩ class around class 8 hau. Athite kũ? Njiguaga ndaciarwo ndatigirwo gwa cũcũ witũ. Okay. Nĩ kwambirie kũgĩa rĩu ĩrĩa ngucanĩrio ya no gũikara nake ũguo ngatwarwo kũrĩ mũciari ũrĩa ciarĩte cũcũ witũ. Ngacoka ngacokio na gũkũ ũguo kwa rĩu cũcũ witũ ngatwarwo kwĩ mamu witũ. Gũkĩgĩa ngucanĩrio no rĩa mũico mamu witũ nĩ anjoire tũgĩikara nake tũgĩikara around 2 years. After 2 years ngĩcokio gwĩ cũcũ witũ. So no akĩona maica ma gũikara na cũcũ wanyu. Yeah. Some of the cũcũ matiko me very responsible. Mũtũrĩre nĩ ũkũritũha biũ. Tondũ gwĩciria ni ndambirie kwĩrera niĩ personally ndĩ class 2. Why? Tondũ gwĩciria ona ndĩ kuma ndĩ class 2 nginyagia hau ndĩ either kamũgutho kana gacati. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wangũrĩra. We nĩwe ũragĩra? From class 2? Eni. Joy niĩ nginya nĩ ndĩthomithĩtie. Ndũngĩtĩkia. Ni marekia ngire. Ngathiĩ kũrĩa ngĩũka class 2. Class 2 ngĩthoma ũguo na challenges. Hau nĩ ndonaga bithi nĩ yarĩhagwo no korwo nĩ ũrona maũndũ mangĩ matirathiĩ wega. Ndakinya class 7 hau nĩho ndambirie kwĩrĩhĩra bithi. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ rĩu ũcio? Nĩ ndathiaga cukuru ndukũ igĩrĩ. Ndukũ icio ingĩ ngakorwo ndĩ kĩrathi. Ndĩ wĩra. Wĩra ũrĩkũ? Ibarũa nĩ ngũthiĩ ũguo thiĩ na kũu ngakuĩre andũ thumu. Kwanja andũ kũrĩa Mathĩra nĩ moĩ ndĩmakuĩire thumu. Thumu gũtua kahũa, kũrĩmĩra mbembe. Ndoka ũguo ndaingĩra rĩu secondary hau mũtũrĩre wa ritũha biũ. Tondũ rĩu hau nĩho nginya ngwĩkora ndaingĩra form 1 ngũthoma tamu ya mbere wega. Tamu ya kerĩ nĩ yacokire Kĩrĩma gũthomeka tondũ school fees gũtirĩ. Ngĩingatwo tamu ya kerĩ ngĩcoka tamu 3. Tamu 3 ndacoka ngĩthoma hanini. Ngĩcoka ningĩ ngĩinũka. Form 2 ndirĩ ndathoma no ndarĩkirie form 4 no ndathire form 3 niĩ. Ndithomete form 2. Ticio thithekagwo no rĩu form 2 ndũnathoma?
Form 2 ndiathomire. No nĩ warĩkirie form 4? Nĩndĩkĩtie form 4. Wathirie atĩa hau? Form 2 wathire atĩrĩrĩ. Ndaga mũndũ wa kũndĩhĩra school fees rĩ, depend na mamu witũ. Depend na ndiko depend na mũndũ gwĩtwo cũcũ witũ. So nĩ hakinyire handũ ngĩaga school fees na ngĩingatwo nĩ school fees. Ngĩthiĩ form 2. So ndainũkire mũciĩ ngĩambĩrĩria kũhacũ. Ngĩikara mwaka mũgima ngĩhacũ. Ndacoka cukuru he mwarimũ witũ tagwo Madam Gladys. Rĩu ngũcoka andũ magĩthiĩ form 3. Ngĩnjĩra no gũcokera. No ndamũhe karũgano ũrĩa kũrathiĩ nĩ ngĩnjĩra we ũkũhetũka ũguo ta thunderstorm. No nĩwahĩtũkire wega form 4? Form 4 ndiahĩtũkire wega no ũndũ wa challenges. No nĩngiuga ndarĩ mũgĩ to primary ndakĩhetũkĩte wega. No secondary nĩ yarehire gathĩna. Ngirĩndia ndikomiuga andũ aitũra matigathekerere. College nĩ gũthikana kuga nĩ hakĩo? College nĩ haukinya handũ nyende gũthiĩ. No nona ndirĩ mũndũ wa gũthomithia. Ndauma form 4 rĩ. Nĩ ndoka ndarĩ ya bahati ndambĩrĩria kwaria ta mũturi wa mũiro. He mheshimiwa warũgama kũrĩa gwitũ. Ngĩtrend mũno. Ndatrend mũno nĩ okire akĩnjoya ngĩtuĩka MC wake. Wow. Akĩhe wĩra. Akĩnjĩra nĩ ndĩkũheaga kĩndũ kĩnini. Waria tha mũturi. Na ngathekia andũ mũno na magatheka kũrĩa mathĩra. Ũguo tuge rĩtwa rĩa mũturi nĩ ũrĩa angĩire. Ndingiuga ndirĩte. Ndũkanĩrĩre. Ndingĩanĩrĩra no nĩ ndĩte tondũ ndathiĩ event ndaga kũhe ngiri ciakwa 5. No not bad by the way. Ona korwo mweri akĩnjĩta rĩmwe kana merĩ no njega. Eno atidoke huje ziraki. Ndathi ũguo twarutithania nake wĩra. Twarutithania wĩra nake ũguo nĩ aranjĩrĩte ona nĩ last year. Nĩ agũthomithia njuke college. Ona gũka Nairobi nĩwe. Wow, haya. No gũka kũu rĩ ndikũhete ũhoro. Ngĩkũhete ũhoro. Ngĩgĩũka Nairobi. Mũthenya wa intake wa kinya no iguaga rĩmwe njĩra rũciũ. Akanjĩra rũciũ intake ĩgĩkĩra na mĩeri 3. Wakiona rĩmwe no thoguo agĩtuĩka mheshimiwa. Ukiona intake ĩyo nĩ ya take time. Thoguo nake angĩtuĩka mheshimiwa ti wega mũtrust. Mheshimiwa mati trust. Rĩu rĩ akĩnjĩra nĩ akũndehe cukuru. Ngĩũka mũthenya ũrĩa ndokire Nairobi. Ndoka Nairobi rĩ ndaikarire kuma mũthenya wa ndokire ndaikarire wiki ta 3 atarĩ njohera thimũ. Ndirĩ gwa gũkoma na ndirĩ gwa gũikara. Ndirĩ mũciari ndirĩ hũrĩra ona mũciĩ. Ndathire kwa mũndũ tũgĩikara nake. Gĩikara mũndũ ũcio tũikarania nake ngona arona ta itareciria aranjũria atĩrĩrĩ wĩkĩ wagĩrire Nairobi. Ndĩramwĩra no cukuru no ndarona makinya ndĩrakinyũkia. Nĩ hakinyire handũ njikarĩte ũguo ndĩ handũ bara akĩhũrĩra thimũ. Kĩnjĩra rĩu we nĩ ngũgũtwara kũ? Nĩ ngũgũtwara cukuru no reke nyambe ngũkomborere kanyũmba. Rĩu mwazimu ũyũ anjĩkĩrĩire ciringi 23,000. Ngai. Ciringi 23,000 iria anjĩkĩrĩire rĩ. Ngĩgĩthiĩ ngĩetha kanyũmba, ngĩetha tũindo simple ndakomaga thĩ ũguo. Ndona kametha na gũkoma thĩ. Gakũigĩrĩra kagasi. Ngĩambĩrĩria mũtũrĩre hau. Mbeca cia cukuru no ndikĩhetwo. Ona kĩ. Nĩ hakinyire andũ akĩnjĩra thiĩ rĩu njethe cukuru. No cukuru nĩ ndethete. No nona nĩ ũndũ wa gũikaria intake nĩ ngũcoka kuo ngĩmene nĩkĩ ndagire gũthiĩ. Ndathiaga ndarĩthiĩ cukuru harĩa Thĩka. Ngĩcoka kuo. Ngĩthiĩ ngĩkĩrwo rĩrĩa ngoka ningĩ. Ndamũhũrĩra mũthenya ũcio akanjĩra iyo goka rũciũ. Iyo ngagũtũmĩra rũciũ. Mũthenya Kera na tara ndakaria. Ona andũ aingĩ mauga ndĩ cukuru actually tondũ ona nyonaga process iyo ya kũnjeheria kuma mũciĩ njeheragia andũ matige kũnyona. Tondũ ndũrĩ wathiĩ nginya thaa ici. Hai. Atũragwĩra no ũgũthiĩ. No njetagĩrĩria ndĩna wetereria. No ndagũthiĩ gũthomera media. Nyendaga gwĩka media. Tondũ naguo mũgambo nĩ ngĩhetwo. You have a very nice voice. Ni kali hiyo. Niguo. Sio wakira wa Jeff Kuria ndagakĩnjiguĩria. Iyo mwana ũrerera kidogo. Ũhoro wa mũturi wa mũiro wamenya atĩ no warite mũturi. Ama imitation ya kumire kwa atĩ no imitate andũ. Niĩ ndĩ class 3 kuma class 3. Nĩrĩo ndambĩrĩirie kũigua ngĩaria ta memerekia. Actually niĩ no njarie more than 20 voices. What do you mean? Actually. Ũguo inoro nĩ andũ igana ongerete tao.
athia ndĩ makuĩte haha maigaga haha arute baba ukanjira tũrambĩrĩria nao. Yes furo yao ĩ haha twambe tũringe igana no twambe tũringe mũturu wa mũiro combination ya Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ. Niĩ ndigwaria niĩ ngirĩte ũguo ndakwĩra Joy hũrĩtwo nĩ thĩna gũkũ Nairobi nginya ũkambĩrĩria kwaria thandũ. Niĩ nĩ njikarĩte gũkũ Nairobi Joy ngambĩrĩria nginya wĩra wa kwendia indo cia kĩrĩa cia second hand na indo ciakwa cia nyũmba niĩ ngakoma thĩ. Mangai mũndũ wĩna wĩra nĩ ahekanda ĩno wĩra rĩu. Mani nĩ mahe wĩra. Tafadhali kamwe twambĩrĩirie angĩkorwo wĩna wĩra haikanda ĩno wĩra. Nĩ maheka. Na nĩ MC githĩ tiguo? Nĩ MC mwega mũno. I love that voice. Ona ningĩkorwo ndĩna wĩra no ngũhe wa MC. Thank you. Nĩ harĩa mũndũ atarĩ ho nĩ tũngĩathirwo rũracio kwa Saturday. Wĩna ruo. Mũndũ eko. Actually thikũ icio no ndũrĩa ndĩreka mũno nĩ kwamba ihoya mwĩtĩkĩre kũhika. Tuone mawĩra. Mũndũ wothe wĩna wĩra nĩ anegereria MC ũyũ witũ wĩra nĩ atĩa nĩ. Nĩguo. Tũthikĩrĩrie Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ. Rĩu ũkwenda kũrĩkia na rwĩmbo rũrĩkũ nĩgetha ũkĩrĩkia na ninga gwĩkĩra rwĩmbo rĩu niĩ wĩra wakwa rĩu nĩ gũ-feed music. Ũkanjereke twambe tũthikĩrĩrie ng'ani nĩ tũgũcoke na rĩu. Ĩno ya Wanjohi ya mũturu wa mũiro rĩ njĩkaga combination. Nĩguo ũrĩa aragia no na maragia. Ĩyo hũraga rita rĩmwe. Nĩguo ndauga warĩkia rĩ ũkwenda gwĩkĩra rwĩmbo rwake rwa gospel. No wĩkĩre rwa gospel. No wendete rwa Phyllis Mbuthie nĩ njiguo Joy Janet kana Joy Janet. Othe no mũno. Nĩ wahiũkĩra Joy Janet mũno. Joy Janet tiga ndikuongerera mũno. Ndigirĩra. Joy Janet ũrĩa wahiũkanga rĩ. Niĩ ndĩ rĩndĩ wa macaria. Haya twende sana. Nĩ kanitha-inĩ wake mũneke Inoro cireketie kwĩhanda wega thaa mũgwanja na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũtũro wa mũiro na ndĩ mũhonoku na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Blessed Favor mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa kanitha wake mũneke Inoro nĩ tũgũthoma ciraki na ciraki ya mũthenya wa mũthĩ rauga atĩrĩrĩ nacio ciana cianyu nĩ ikagĩa atumia na atumia acio macoke more nako kau kamũhari kangĩ gakorwo gakiuga atĩrĩrĩ nao atumia acio morarĩ kuona nĩo marakoragwo makĩnyarira ciana ciao rĩ kana ciana cianyu rĩ nĩ makagũra ngari nacio ngari icio icoke cio niĩ ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũtũro wa mũiro na rĩu tũgĩkorwo tũkĩoya thimũ cia macambĩki merĩ marĩa matũthikagĩrĩria hello ndungata ya Ngai ũcio nĩ Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ kuma Tetũ Nyerĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ kwerwo atĩa ndungata ya Ngai tuge Tetũ Nyerĩ no kwega na gũthire mboco nake na ngeithia andũ erĩ mũndũ ũgwĩtwo ndungata ngeithie mũrange wa Modern Furniture na ndema wa Mobile Spares and mere maikare mĩtambo-inĩ nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ thank you mũndũ ũgwĩtwo mũturi wa mũiro na akagĩcokia ngatho mũno ũciagetwo mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ ngacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria Ngai wa mwaro gwĩka wega thakame ya Ngai no kũringicĩria thakame ya gatũrũme no kũringicĩria ngũkũ cia neiba irekie kwanyu nĩguo ũnganie matumbĩ wendia wone mbeca mũiganane na neiba niĩ ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũtũro wa mũiro na ndĩ mũhonoku na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra Blessed Favor njugire ndiraria kiumĩra mĩtambo-inĩ tagwo Joy Janet haya thank you akiumĩra mĩtambo-inĩ agetwo Joy Janet nĩ rwĩmbo rwega mũno na nĩ agĩtũinĩire na agakorwo agĩgĩtũtwara kũrĩa matu-inĩ rĩu tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ ndĩrona nĩ akinyĩte gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ mohoro ma thaa 8 niĩ ngetwo Bwana wa Inoro mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga karibu sana kegwikire news intro thank you kidogo tucokere au nigetha tugikire news ni ndiganĩirwo nĩ wĩra wakwa wa macaria mũndekere ndakinya nĩ gũtheka ndĩhoragia microphone yakwa nigetha ndige kũiguĩka na ngĩtheka tondũ nĩ ndĩrathũkia
koguo ndikuiguikana nĩ ngũhoria maiki yakwa tuendelee sasa katucokere rĩngĩ haya tuthie Mũturi wa Mũirũ. Thank you so much. Ni ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũtũro wa Mũirũ. Akiumĩra mĩtambo-inĩ agetwo Joyo Maga. Maiki yakwa ĩyo bundi ndiraria. Unye mũturi haya. Thank you. Haya twathie. Nĩ kanitha-inĩ wake mũnene Inoro na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũtũro wa Mũirũ. Na rĩu akiumĩra mĩtambo-inĩ agetwo Joy Janet rwĩmbo rwega mũno rwa gũtwara andũ matu-inĩ. Na rĩu tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mohoro ma thaa 8 na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Mukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ thutha wa gathinema kamwe gũtamba ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, gathinema gaka karĩa karatambaga thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria karaugaga kana kararagĩrĩria ũhoro wa kwambae na makĩria kahũni kau karĩa karagĩkoragwo gakĩoyo kana karĩa karoetwo kararĩ kahũni kanini mũno makĩria. Mũtwarithia ũmwe wa bikibiki nĩ oroete kahũni kau na thutha gũcoka gũgekĩra ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Wero wa Nyambura na riboti ĩno makĩria. Bisa ya mũrengo ũkĩmarora kana ũkĩmerorera ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria waya gwĩciria atĩ nĩ andũ magũrũkĩte, ĩndĩ aya me biũ. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ nĩ mũtwarithia ũmwe wa bikibiki ũrakoretwo akĩoya kamwana kanini na makĩria aragekĩra ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndagĩka 30 itanathira ũhoro ũrĩa ũramakiria andũ nĩ atĩ gathinema gaka karakorirwo keroreirwo nĩ andũ mirioni 1 turuma. Gen Z kana makĩria anyanake nini arĩa makoragwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria maugĩte atĩ mweri 26 wa kana mwaka ũyũ wa 2026 nĩ magakorwo makĩgena kwao mũciĩ. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo wa Wero wa Nyambura. Ngatho cia mwanya mwandĩki witũ wa mohoro wa Wero wa Nyambura nĩ riboti ĩyo watũharĩrĩria. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra cia kwĩhanda wega ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩũkĩte, macio mauma matemo. Nĩ mũthia njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mũgambo wa mũrĩmi. Tambo njĩra atĩrĩrĩ. Tiwa Wero wa Nyambura kĩhagĩra atĩa? Bisa ya mũrengo ũkĩmerorera me kũrĩa State House waya gwĩciria atĩ mekinyĩtie kũu oro ũguo, ĩndĩ mathiĩte icirĩro-inĩ. Mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua ũthiĩte na mbere na kũmokĩrĩra, makĩria nĩ kwambatĩria thogora wa maguta. Maguta makĩambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 90%. Ũguo nĩ kuga atĩ maguta maya mambatĩrĩte rita ĩmwe ya maguta ĩkĩgũrwo ciringi 267. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo wa Wero wa Nyambura. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM atĩrĩrĩ andũ mũmenya ndire waika studio kwĩna andũ megũka andũ maraigua andũ magĩtheka makauga nĩ niĩ ngirĩte kimaiki yakwa ĩyo ithe tiguo ndiramĩakio hĩndĩ ĩrĩa kwaria. Tuge mũgambo wa mũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Acha tuzungumuza katombe twĩkĩre no. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩ na ũtana nĩ gĩthomo
githomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Asante sasa. Mũciĩ wa Kiresi. ũtugi na ũtana. Headphone nigetha ndikae gũgĩra na kĩndũ gĩtagwo feedback. Twende sasa. Mugambo wa mũrĩmi me mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra burani yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria nyingĩre nginyagia kaũntĩ namba 19 kũringana na article 6 juu ya katiba ya Kenya. Ino nĩ kaunti ya Nyeri. Gũkũ ndacemania na mũrĩmi wa thuya, makĩria ũyũ akoretwo akĩrĩma thuya makĩria ma mamirioni ma thuya, na aranjĩra kana akoretwo akĩndarĩria atĩ acitwaraga nginyagia nja wa bũrũri. Reke tũnyitanĩre nake tũigue ambĩrĩirie kũrĩma thuya rĩ. Thengiũ sana mũndũ ũgwĩtwo Mũcwe. Niĩ nyambe njuge ndambĩrĩirie kũrĩma thuya mwaka-inĩ wa 1999. Kĩrĩa gĩatũmire nyambĩrĩrie kũrĩma thuya nĩ kuona nĩ iretio mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa China, na makĩria nĩ tondũ nĩ nyama. Ona gũkũ Kenya no tũkoretwo tũkĩenderia andũ, nĩ kũrĩ andũ marĩaga thuya, ona cio ikĩmarĩaga, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ikoretwo igĩtũhe mbeca na gĩkĩro kĩnene mũno. Ĩ hihi ngũrie rĩ, ĩtanjĩra challenges kana mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ũrĩmi wa thuya? Niĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũcwe, mathĩna marĩa makoretwo makĩonekana mũno nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa thuya nĩ tondũ rĩmwe nĩ ciũraga tondũ nĩ tũkĩrema gũcihĩtĩrĩria, igathiĩ kũrĩ andũ na ũgakora rĩngĩ andũ matũndĩte na kũu barabara mambĩte kũimba. Rĩu ngakiuga ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa tũkoretwo nayo. Ũcio nĩ mũrĩmi wa thuya kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyeri. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Semane Jesũ nake akĩingĩ rĩrĩa menyire nĩ egũtiga arata, nyakaire Ngai na kĩgirĩko akĩmwĩra baba kakwenda gwaku. Ngai baba rĩu kakwenda gwaku, Ngai baba rĩu kakwenda gwaku. Twerekereirie harwe Mwathani ĩkorwo kwenda na ithuĩ baba. Arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi, hĩndĩ wanyarira nĩ makĩingĩra, makĩmuoya mathiĩ makamũthite, Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya. Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya, Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya. We ndũrĩ wehia Ngai, we mũtheru wa atheru baba. Na marĩkia kũmũhũra na iboko nĩguo mamũigĩrĩire mũtharaba, agĩkua roretio Gologotha, makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ. Makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ, makĩmũnyũrũragia mũno Jesũ. No wanjũrũririo mũno baba, ũgĩtuĩrwo mata, ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua mũtwe. Na Jesũ atanakinya Gologotha, atumia makĩmũrehera maĩ, makĩmwĩra kunda maĩ Mwathani, Mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra. Mwathani ithuĩ nĩ tũrakũrĩrĩra,
nyakunda mai nĩ amerire tigai kũrĩra nĩ tondũ wakwa mwĩrĩrĩre inyuĩ na njiarwa cianyu tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtĩ mũigũ. Korwo no manyanire mũtĩ mũigũ hihi mũtĩ mũmũ mangĩwĩka atĩa? Etagwo Waithaka wa Jane. Ogo niko Inoro FM ni muciĩ wa Tugino na muthenya wa ũmũthĩ. Tamera pure toria guega. Etagwo MC Machaini TV. Mati Machaini. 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 Ndetirwo ũguo nĩ ũndũ wa gũcainithia mũno, so nĩ Machaini gũcainithia. Wow. Na magongona weka mothe ratio ke mothe gutire igongona itarutaga wira wa MC nĩ njikaga voice over nĩ njikaga ginya ũngĩenda go plan ĩrĩa hiki aya ginya wa mabebe wewe waku nĩ wa plan ona dionete mũndũ ndũrĩ mũndũ what do you mean takire mũndũ othe weci they're very young by the way gina miaka 22 what miaka 22 tikĩndone dikionete ate 22 nyonete ginya magegania ngithomithĩtie rĩ 22 ngai we ginya 25 wa ikoro riu wera ndũkũmenyekania atĩa nĩkĩ wako ginya ũkĩaria wajira wanatocokereria no enda ukofia our boss yeah etagwo Jeff Kuria Jeff Kuria taboine okay tugire ukiaria ni ngahoria maiki yakwa niguo haya rũmbero rwĩtagwo rwa Seka Junior rũmbero rwĩtagwo nĩ haku haya ke gwikira Seka Junior nĩ haku sawa no ndũiguanga nĩ tawa ogiro. Thank you so much mitambo-inĩ ya Inoro FM rũcinĩ rwega njĩtagwo Jeff Kuria nĩ mathaa mega ma kũhagaria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kuongerereka gwa kĩndũ gĩgwĩtwo thogora wa maguta ma tawa. Thogora wa maguta ma tawa nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Betũrũ ĩkĩgũrwo ciringi 269 nakĩo kĩndũ gĩgwĩtwo dithero ĩgakorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 266. Rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti na ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ũmũthĩ ĩrakorwo ĩgĩkĩarĩrĩria gatuni gakĩrĩ haha na gatuni gaka gakĩrĩ ngathĩti-inĩ kana page-inĩ ya mbere na gatuni gaka karonekana takaya gũkorwo nĩ karakĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwambatĩra kwa maguta na ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ gakari gacoretwo haha na gakari gaka gagĩcoretwo haha karonekana karigicĩirio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sora ũguo nĩ kuga karahũthĩra riũa gũkorwo gagĩthiĩ. Ũngĩrora mwena wa thutha nĩ gũkorwo ũkĩona he mũndũ wĩ haha ũrakarĩte mũno agagĩkorwo anyitĩte kĩndũ gĩgwĩtwo thimbo na agagĩthũkia thura mũno. Ũngĩrora mwena wa mbere nĩ ũkuona gũkĩrĩ na mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ haha na mũndũ ũyũ aronekana aya gũkorwo nĩ endeirio guoya mũno na konekana gĩkĩmakĩte mũno. Aronekana tarenderio guoya nĩ ũyũ ũkĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũkĩambĩtie haha no thũkĩtie cura mũno. Aroneka ta mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Aroneka tarakĩendia guoya mũno akĩenderia mũndũ ũgwĩtwo president. Tũrathiĩ na mbere na kũhagaria gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ njĩtagwo Jeff Kuria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Igaturo rĩngĩ kũnyitia irarega nĩ ũrĩ na mweke mĩrutĩra ũcio mũrĩ nake ndangĩiyũrĩgana Ngai ndandĩkĩrwo marũa we tondũ ndũrĩ na mũtwe mwega ndandĩkĩrwo email Ngai we ũgire kwanyu nĩkũ Nĩ ndĩ wa harĩa handũ ha gwĩtwo Gathũgũ ngũgũgĩra nginya Gathũgũ niĩ tikondĩ ni ndonde gĩkĩoneka kĩambĩrĩirie haraihu maya Ngai gĩkĩ. How do you do that? Ndingĩkwĩra nona niĩ njugaga atĩrĩrĩ no ũciarwo we na passion ya kaũndũ kuma ĩmwe tondũ niĩ ona ndemenyire ngĩaria ta andũ aya othe atangathi. Actually ona njĩragwo ndirĩ voice yakwa ya ma ngĩthoma news kawaida ta niĩ rĩ ũigua mũndũ anjĩra nĩ haria ta Jeff Mũnga ndĩrathoma take no ngageria gũcenjia ngaigua itangĩgĩcenjia.
No, that is I don't know. Niona maita maria talent ino yenyonithetie mwaki cukuru makire mainge muno. Bio. Ona ngioria nie tutindaga na ndidage practice ura ngwaria. Ona actually mutiku taru muturu wa muiro andie nda thikiriria nego hetania nona ore camanagira mundu akirendie kiaria ngaigua auga negwa Wajoi wa kigogo-ini Wajoi wa kigogo-ini nake iyo riu kwanja riu ona yo kathutha meciria-ini iyo ona ndingiuga icio ciere ti kwiruta thauti ona nderutite ni ya Jeff Kuria niyo nengeretie go practice hanini ni muroraga iguru muno. I think niwe my role model. Wow, that is very nice. Yeah. Wow. Yeah. Your role model ni Jeff. Muri mwasi mena Jeff? Tugucemanitie nake haria ndaigua angeithia na ningoretwo ngimuthumbura muno gwiciria ni kunginyira ta nginyagira haria DM. Ouch. O muthithi ndo mucemani nake live. Ino ndaigua thoni kumwira. Na mwira atia kumwira ni wira. No ni angeithia gwiciria ni amenya. Ndugia kimwira we niwe macaini. We nawe thi. Ndinahota kuikia mbuthi hau. Ukaremwo atia na ukagwetha ithuo. Ukagwetha mbuthi icio we nayo ukaremwo atia kwaria nake honestly. Ukuremwo kwaria nake niki? Ndahitia. Indi. Bas ndacoka muhera. Ndio ni kwenda kwaria nake mitambo-ini. Ni ndo muhore thimu. O riu. Wari thake? Ni. Ukumwira atia? Tokomugeithia ndikwaga ria ingimwira. No ari thake Jeff Kuria jitagwo Jeff Kuria. Tago Jeff Kuria mitambo-ini. Hello Jeff Kuria guko ni kwa Inoro ndakuhura guko githia mitambo-ini. Kani. Afu tu goka gwaku. Hito andika huru. Nyendete kuria kurahia. Tuigwe. Babana. Ugo muhuri thimu mara moja. Nyendete kuga mara moja. Hello Jeff Kuria. Boss. Kwero atia? Uga nguhurire thimu mara moja. Ati mara moja. Ni twaranirie nawe one on one ha mitambo-ini. Ni njitagwo Jeff Kuria Ole ko Jeff Kuria ndo Jeff Kuria ni umwe. Ni cia kuri noge. Kana hari noge mwana ake hau. Ni njitagwo Jeff Kuria. Kuma mitambo-ini ya Inoro FM. Huo. We no horagira thimu, no horagira andu thimu we kamiti. Very good. Turatwethaga mundu githe mundu ni erehe. No horagira andu we kamiti kameraga ni we Jeff Kuria. Riu kamiti yo raririria Jeff ndirenda guguthitanga. Ni ukoretwo ukihũthĩra thauti yakwa na njĩra nene mũno. Na riu mara moja ni ugukorwo gikithie report kuria kundu gugwitwo borithi. Eko borithi ni reko rada tuthie. We jerere ko. Ndakuhurira kuma mitambo-ini. Ni ukoretwo ukiria mbeca cia andu muno mundu ugwitwo Jeff. Ndoria tiriri. Niguo. We king'ong'oi, we wetagotia. We manyani. Kana we simulasewa, kana we Naivasha. Jeff ori urathie na mbere na kuhumania na nini noguo kuoho miaka mingi. Hari bata witikire ni ukofetie mwario wakwa. Niguo. Koguo muthuri mara moja tugicemania muthenya wa rucio. Tondu tari tukarageta Wangari we. Wangari. Mwena Robert. Atiriri ni MC Macaini auga we role model wa Kenya nda kwaria nawe mitambo-ini. Mugane je kura wa kuria riri. Wa kuria kamiti. Na ithu twathikire tago Jeff Kuria. Na ithu twathikirie twaigua we ni wokofagia thauti yake. Na tondu quality ta mutiru wa muiro ona mutiru wa muiro no ukofia. Kai mwathani. Muthuri mundu ekoia kindu kiene ni arutaga nginya mburi. Ni mburi yakwa ndiuke. Ngai. Mburi. Mburi oko newe kia maiko. Kwa maiko ni oi. Biha kia maiko hena waria mendagia hau mere makunengere mburi yaku.
Koguo tire ithagi cia mwiri umwe mani. Koguo tire ithagi cia mwiri umwe mani. Urenda mwiri umwe? Ah, very good. Wewe hau mere ya Jeff meo kunengera. Mere sawa mara moja. Sawa mara moja niko ikorwo ngithie. To cokeria ngatho muno Jeff Kuria. Tuma mwanake wangari. Ni eyo. Tuma mwanake cio hau nja. Ajira ati ale mo nigukwira we niwe role model wake. Ndamwirarie nake mitambo-ini mara moja. Kena ni mwanake araga drone ya bisa yake akiwa no hota kwaria ta andu megukinya maroka gatano kana 6. Igana. Makiria ma 20. No jarie makiria ma 20. Makiria ma 20. Inoro rina andu 24. Regula kete ta Jeff Mugai ira muturu wa muiro no ngidraiguire. Waweru wa Nyambura. Wawesh wa Nyambura. Na tawe. Good job. Endelea vizuri. Congratulations. Thank you. Asante sana. Jomo ni adhi kusikutaji Musamani unatokea. Asa daumete. Thank you so much. Musamani wacheza na hau. Thank you sir. Thank you so much. Mukiaria ku inoro mwake ndeithagia. Tugatugweithie. Jeff nde kugeithagia muno. Ndenda ritwa rya ku mitambo-ini. Ndenda ritwa rya ku mitambo-ini Inoro FM. Ritwa rya kutugutigane ria ararama. Ati thina. Ende muhea kanya mukani. Gogo support nginya ugakinya kuria wenda. Tuza kusupport wala support uende mpaka mahali unapendanga. Thank you. Wow. All the best. Bye bye. Thank you sir. Thank you. Oye twathikirie tukaigua tari we Jeff wama. Akireni. Muraigua ati. Cio riu araigua kana tari wo gofeti. Oko ya video. Utumaga ngoro yoro ni yoro. Tori ninda toira joka gakonyo. Ukadidia jagwetera yena yoro. Kwelingereria muno ne koro. Utumaga ngoro yoro ni yoro. Tori ninda toira joka gakonyo. Ukadidia jagwetera yena yoro. Tahurira thimo kejikia buroko. Na yongoro yako keinga naroko. Narotaga nawe onginya kiroko. Tamure vingawa yako rutaroko. Tahurira thimo kejikia buroko. Na yongoro yako keinga naroko. Narotaga nawe onginya kiroko. Tamure vingawa yako rutaroko. Na todo kwiragwo kwena tioro. Na kwenire kimenyaga ni uru. Todo na dikiri munido ingwana. Maita mashomothe wakuraga wana. Na tondo kwiragwo kwena tioro. Na kwendire ngemenyaga ni uru. Todo na dikiri munido ingwana. Maita mashomothe wakuraga wana. Tahurire thimo kejikia buroko. Na yongoro yaku keinga naroko. Ndarotaga nawe onginya kiroko. Tamure vingawa yako rutaroko. Tahurire thimo kejikia buroko. Na yongoro yaku keinga naroko. Ndarotaga nawe onginya kiroko. Tamure vingawa yako rutaroko. Nduraka hoya gira ngoro yakwa. Nyone kairetu no gatikane tawe. Dikana thindikere nginyo ndu wa wendo. Kana nyone matasorege kigo wendo. Nduraka hoya gira ngoro yakwa. Nyone kairetu no gatikane tawe. Dikana thindikere nginyo ndu wa wendo. Kana nyone matasorege kigo wendo. Tahurire thimo kejikia buroko. Na yongoro yako keinga naroko. Ndarotaga nawe onginya kiroko. Tambure vingawa yako rutaroko. Tahurire thimo kejikia buroko. Na yongoro yako keinga naroko. Ndarotaga nawe onginya kiroko. Tambure vingawa yako rutaroko. Kwelikereria mundu ni kuru. Gutumaga ngoro yoro ni yoro. Tori ninda toira joka gakonyo. Ukadidia Atengreira ni yoro. Kwelingereria mundu ni kuru. Gutumaga ngoro yoro ni yoro. Tori ninda toira joka gakonyo. We. Tabe honere wakati matobe tuthomero mohoro ma thaa kenda ni nganga wanjiro ki baba gacoroge wona arikirie ni tugucokereria na MC mashaini to shainithia inya cire handa wega thaa kenda ndagika 30 kana 35 so guthina kabandi gwongere ha biro mothe ndingihutia biro ne mwetha ici ndiretigwo ha de mansolo ngatha ngoro ngicire ha tobe tumuhe time yake tuthikirie mohoro mathaa turamenyithio ni ikari yothe a Nyandarua.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Sheshe Inoro FM haya weka kaende Inoro Miaraho. Da kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ ethĩ 50 harĩa mathitangĩrwo kana mathitangĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 nĩ mathengeirio thitango ciao na igoti rĩa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Igoti rĩthengetie thitango icio thutha wa cira ũcio kwaga mwerekera na wĩira mũiganu wa ũkuruhania andũ ethĩ acio na mahĩtia macio. Wokiri Shadrack Wambui nĩwe ũrarũgamagĩrĩra anake acio akiuga mũthia wa ũhoro kĩhoto nĩ kĩrarũgamire. Lea Wacuka wa Kĩarie nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kajiado. Mbeũ njĩthĩ 50 arĩa mathitangĩtwo mwaka-inĩ wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 nĩ marĩkĩtie kwehererio thitango ciao igoti-inĩ rĩa Ngong'o. Kũringana na wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani na ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya, atũgĩrĩtie ikinya rĩa igoti ĩndĩ akiuga kĩhoto kĩa anake aya gĩkoretwo gĩgĩtũngwo nĩ mũhĩnga. After 2 years of waiting for justice, the prosecution had an opportunity of presenting their witness to give an account of what transpired on that material day on the 24th day of June 2024. Regrettably, they have not presented any witness before the Honorable Court, refused, failed or neglected to appear physically before the Honorable Court. But we thank the Honorable Court that after an application was made by the prosecution to have this matter postponed longer, we have finally managed to persuade the Honorable Court that justice delayed is justice denied, and that there is no guarantee or assurance that postponing this case further than we have seen on previous occasions, that will automatically occasion or rather present an opportunity to the state to present their witnesses before the Honorable Court. So what the court has done, the court has moved to invoke Section 202 of the Criminal Procedure Code, which essentially means then the court has moved in to invoke Article 50, Sub-Article 2 of the Constitution and Section 202 of the Criminal Procedure Code, and acquitted these 50 gentlemen that were facing persecution and prosecution because of what transpired on the 24th day of June 2024. Uge wake ukinyitwo mbaru ni murunawe wakiri Irene Aoto. And we have had several adjournments, and every time we had an adjournment we were hoping that we could proceed or the matter would come to an end. But today the court has seen through the prosecution, and the court has realized that this matter will never, regardless of the amount of time they requested. So for us, that's a win for the rule of law. Mbeũ njĩthĩ aya matinahota kũhitha gĩkeno kĩao makiuga thutha wa mĩaka 2 rĩu nĩ magĩa na kĩhoto. I am happy about this day because we have been acquitted of charges that had been trumped up against us. It's been quite a long battle. It's almost a cumulative 100 years of waiting for freedom, because each of the 50 of us have waited for 2 years for this day, and we are happy for this group. Despite the tortures that went through when we were arrested 2 years ago, some of us lost our devices, some of us were injured and harmed, and I'm happy for this opportunity. Ngĩribotera Inoro FM kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tuthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa arutani university-inĩ wa Moi Eldoret nĩ macakaĩte gũcerithĩria kwa mao ya mweri mũthiru wa gatatũ matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao Robert Oduor. Moigĩte rũgamĩrĩri wa university ya ndũrũ ramahe ndũmĩrĩri oro yothe ĩgiĩ mũbango ũcio. O ningĩ nĩ morotete ministry ya gĩthomo nĩ kwagarara ngirimiti ya ũiguano ya mwaka mũthiru rĩrĩa magomete magĩtetia oro mĩcara, na rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũingĩrĩra na gũtuithania moritũ marĩa magomeire university ya Toria. Sarume Mũrugera atumenyithia. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Matongoretio nĩ mwandĩki
wa kiama gya gutetera arutani a university UASU ruhonge rwa university ya Moi ya Eldoret Robert Oduor na Mary Chepkwemoi wa kiama kia KUSU marauga ati matiramenya niki gitumite arugamiriri a university iyo matikamarihe mishara yao undu uria marauga ni matitukira maundu maritu. Wahadhiri na wafanyikazi katika chuo kikuu cha Moi wana njaa na wanaumia. Mshahara wao wa mwezi wa 3 mpaka leo ni tarehe 21 Aprili hawajalipwa. Hawa watu ni wananchi wa Kenya, wana familia, wana watoto na wana mahitaji mbalimbali. Je, mnatarajia vipi hao wafanye kazi bila mshahara? Ni haki yao kupata mshahara. Na tumejaribu kuuliza chuo watalipa lini. Ningĩ nĩ mamenereirie ministry ya githomo makiuga ati ndiatigĩrĩire ati ngirimiti ya wĩiguithanio ĩrĩa mekiranĩire na ũrũgamĩrĩri wa university ya Moi ya Eldoret nĩguo kũnina mũgomo wao mwaka ucio ũrathirire nĩ yahingio. Tulimkosea nani sisi kama Moi University? Tumekosa nini kama wafanyakazi? Tunakaa kama watu hatujijui, hatujitambui, na tukienda mgomo mnasema mnakosa wanafunzi, mnafanya nini? Si makosa yetu. Niambie nani kwa nyinyi hajalipwa mshahara wa mwezi wa 3 ndio ikuwe ni sisi? Rĩu nĩ maroria President William Ruto kuingĩrĩra na gũteithũra mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire university iyo. President, this is university that is in your home area. Why are we crying day in day out? If it comes to the worst, just come to Moi University and know the problem and solve the problem. Kuliko tumegonga milango ya kina CS, tumegonga milango ya kina PS, hata wa 500 million. Saizi tunapoongea pensioners wetu wanaenda nyumbani without pension. Imagine working for 40-50 years. Alafu unaenda nyumbani kuambiwa tukufa hivyo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya Ngorono ya Wonjoria. Atwarithia ngari ni marutite maoni ngũrani megie wonekani wa maguta gũkũ Nairobi, kuria amwe marauga imwe cia inyuo itirĩ ciracokeria biũ thutha wa mathogora kuongererwo. Imwe cia inyuo ciĩna maguta ma kũigana gũkũ, imwe maraikara magithiraga. Mimi ni Harrison Ondito, chairman hapa Kabarnet. Mafuta ilirudi, sasa tunachelewa mafuta ingawaje bei ile iko juu. Lakini basi sisi watu wa Ngong Road, hali ya mafuta kwetu bado iko na shida kidogo, kwa sababu unapata petrol zingine ziko na mafuta na zingine hazina. Kwa hivyo unapata kuna shida. Unaweza ingia kwa petrol station upate kwamba hakuna na mafuta yako imekuishia. Tembea kama petrol station 2-3 ndio upate mafuta. Kwa hivyo bado tuko na shida ya mafuta. Matereba marathingata thirikari kugathika mitaratara ya gutigirira kwina maguta ma kuigana hamwe na kumulika njira cia kunyihia mathogora mamo. Kama country ningesema ya kwamba viongozi wajaribu kuangalia mambo ya mafuta yo, at least unajua mafuta imebeba kila kitu, imebeba uchumi ya nchi yote, imebeba paka ule mwananchi wa chini kabisa. Kwa hivyo the moment wanatemba na mafuta, the moment wametemba na ule mwananchi wa chini. Mambo ya kupunguza ni kawa tu tuwe na huruma. Kulima mdogo tuko chini, ngaja sasa tumesaulika na mtu wa bodaboda ametusahau. Mama mboga bodaboda tumesaulika siku hizi. Ngorono ya Wonjoria. Mbeca iria Kenya marutaga wĩra rũraya iria matũmire mweri mũhĩtũku nĩ cirongererekire. Kũringana riboti kuma bengi nene ya CBK, mbeca icio ciongererekete nginya ciringi bilioni 58.5 mweri wa 3 mwaka ũyũ, kuma ciringi bilioni 53 iria ciatũmirwo mweri wa 2 mwaka ũyũ. Mbeca icio kuma nja wa bũrũri nĩ ikoretwo na itemi inene harĩ ũcenjania wa mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ na kũigania mathabu ma mbeca cia kĩmabũrũri. Ngorono ya Wonjoria. Bengi ya Busa nĩĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya World Navy kũhũthia mĩtaratara ya kũrehe ngari gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũheana kĩgĩna hamwe na gũcigũra. Thĩinĩ wa mũbango ũcio ũrahotithia memba kũreherwo ngari kuma bũrũri wa Japan na kũmanyihĩria thogora mũnene wa kũrĩhio gũcirehe. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wonjoria bengi-inĩ ya Busa nĩwe Renato de Souza augĩte muoroto wao nĩ gũteithia memba ao kũreherwo ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mwega. Kwĩtũkĩra mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia kũrehe ngari na ihenya bũrũri-inĩ, kũgacĩrithia ũheani wa ngombo na kũhũthia ũrehi wa ngari bũrũri-inĩ.
na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Moikari wa Nyeri, hihi ngari yaku nĩrĩgĩte gũthũrimwo nĩ mũtaramu? Kambuni ya Sifao Mobility Nyeri nĩ maragwetera kiriniki ya ũtungata wa ngari kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũyũ nginya tarĩki 22 mweri wa 5. Nĩ ũgekinya ũkenerere ũthũrimi wa ngari wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ manufacturers, technicians athuthuria na makahetũkio, na wenderio spare parts cia gĩkĩro kĩa igũrũ na discount ya gĩcunjĩ kĩa 15% harĩ ngari cia Toyota, Suzuki, turera cia Hino, Sinohowo na kibikibi cia Yamaha ciena warranty na marĩhi mabacĩrĩre. Ndũgeterere makĩria, reke ngari yaku ĩheo ũtungata ũrĩa ĩrabatara nĩ Sifao Mobility Nyeri. Hora 0705112081 kana 0704563716. Sifao Mobility Nyeri, driving quality you can trust. Ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Nĩkũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyadira. Ndio yengo tuko shomo maniria mena fita. Ayekera zampera twabore tena keindia. Natana umakeiga igera ridoria wedo. Nakia madha inatoraga viajorotaga na kara. Akiugaga tene ni madamorageire mwana. Na kwalia monani nodeto nigenda kolilio. Ewa nabisha kwenda kumwanya motana modhika. Dikehitha nini mwena wore jitete gita. Nayo henwa gendera mamito wotigeire mwana. Twemo bada twaragagia chini ya mnazi. Julius wa Rainbow Kanerio Weye tanye naginya terio yo kamodhika. Iwe story nisanirera mudita. Netekile fita yokatera nyahuroka. Netekile donire tare kiroto darota. Nakia madha inoreta teko uniedigo ikara. Akari ganero kana kaugete newe gatwetuo. Newe
napisha kwenda kumwona mutana muthika nigeitha nini mwana woro itetegita nayo eno agenere mamito gotigeira mwana twemo badha twaragagia teti ya mnazi fita karega kitheria fita gathure Chenirudu mageaga yesi mataro Momo erage thini wa wendo ni kore magabo Magaba gatene ni maderegerero igenyo Iretekia mwedo akwa gathikwa na kushanio Kaya hinya hote gutoria maya marekeka Nawe kongo kumono goshiro goshakerera Ewe napisha kwenda kumwona mutana muthika Nigeitha nini mwana wore itetegita Nayo henwa genera mamita gotigeira mwana Tumobadha twaragagia tuchini ya mnazi Isaiah Mbogo Hivika Nirikana newe waheire ritwa karoka tu Nore uhora jetambura gani Na todo tinyeda muraga mamuito Nero karoka tu Karoga fu Matomas Kodamorigo Sabo Wakwero Studio 56 Kunyamorigo Geshoro wito Kaza Rildanda 254 Ona ginya ndu maranjira joe headphones ni mamenya ndanyita headphones ndigucoka turacoka mithambo-ini nyinyi muna uchokozi layo. Thank you so much ni ndu wako ni MC Mashaini love muthenya wa umuthi riu ona mungikora mumuonetie wendo ucio wothe muthikore mwana wa TikTok mumuvuate nigetha mukora mukionaga maundu make akona mambo mingi sana by the way kule TikTok and of course mutikarianirwo ati ni MC wa magogona ginya magurario magogona mothe ni makurenga kiande ni njikaga interviews mothe njikaga maundu mothe ni ukurenga kiande ni nengithagia mundu urenda ginya kurengwo mugongo watoto gicokereria na kairi tukajiria kuria gai Ndwero etiana muthungu haria. Thank you sweetheart. Wajira tugicokereria uguo ri? Wina migambo ugutigitie. Niguo. Umuthi mohoro-ini twina Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a Njoroge ni ugutubura Ng'ang'a Njoroge. Ketugerie mageria na mahota ni. Ti ndungirema. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Mukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio ogeni metheni itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi nawe Inol FM jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thogora wa maguta uthiete na mbere na kuongerereka riri wongererekete na gicunji kia igana hari igana. Thogora wa maguta lita imwe ya betoro irauma ciringi 206.97. Thogora wa dithoro onaguo urauma ciringi 206.67 hari lita ya dithoro. Ne muthia wa mohoro kuma Kameme jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo kĩrĩa ithari handa Koinoro kuma Koinoro Woi gai Inoro FM
ona mburuka irete Inoro noyo era cinamo Inoro FM. Andå aingä marakoria kana wä na må kana nä å kwenda må hiki aya å yå nä kä amaka Acha ĩno nĩ ta sister yako twamenya nĩ haya kwa nini unamuruka kwaria ndomorie nĩguo ũyũ nĩ pastor sasa kwa nini umemuruka hiyo si fair kuongea tu kweli for real si anasema hapana yeye si sister yako hata anafanya hivi okay sijaruka si demu yangu Ngai omwe no ngĩhĩta na Ngai ũguo na ndĩ God fearing man maheni ni kweli we ni sister si lakini ti ũrĩa wa ma twamenyanĩire gũkũ taũni hamwe na ũyũ actually no tũtiũaine atĩ gũciarwo hĩndĩ akwĩra family ĩngĩgĩa challenge nĩ wethaga andũ a gũikarania nao kĩarie mĩtambo-inĩ kĩarie ngĩa mũndũ Thotingĩkũria ithuĩ Jeff kurira kwĩra thaa ici tũgũgũteithia nginya but not available kana atia you are not available okay mwenda ngie mũndũ magai stress ina wani ũrenda we wani ũrenda mahinda ma Ngai makinya nĩ sawa gathũkũnengere mco na Ngai atigwe Ngai no atigwa rĩo we sora ngĩmaithi kĩrĩ kĩnji gĩaku gĩkĩ kĩnji kĩu antu ani nĩ kwenda mama ngũrũ thani ndingĩthũra nĩkĩ ũrenda atĩa kwanja rĩu hau nĩho hega mbeca ndikũhũthĩra ciakwa ndũngĩthũra my oh my ladies and gentlemen, it's about to go down now. Oh my. I'm Jeff Koinange, and today we will host 3 or 2 special guests on live at Jeff Koinange TV. Hashtag the 3 letters, big letters on your television. This is Jeff Koinange's live JKO. It's about to go down now. Oh my, wanna like it. And today we want to host 2. This is former Bomet Governor Isaac Ruto, current Senator Naruk Redama Olekida. Want to take a short break, but I will be live back after one moment. I'm Jeff Koinange. This is Jeff Koinange live tonight. Jeff Koinange hosti Mr. Gachagua, not to host Mr. Omburu. No problem. Omburu Odinga. Oh my, we are here with the former Deputy President Rigathi Gachagua. Welcome, Mr. Sir. Thank you so much, Jeff Koinange. I want first to greet people from Mlima. Kwanza niwaambie muingie ndani mtusikize. Jambo la pili niseme kwamba mimi naenda pale na nitachunga mlima. I want to say that I am here for today to talk about the independent electors and boundary. This is IBC. Na niseme hivi nikimalizia, siogopi mtu yoyote, na kama uko na mambo niambie, na mimi sio muoga. Watu wa pale Mlima sisi sio watu waoga, na sisi hatutabui mtu yoyote. Na sasa mimi Jeff siwezi endelea tena kwa sababu nasikia kama nimekasirika. Tunaelewana? Oh my, on the other side we have got Oburu Odinga. Oh my, welcome sir. I want to say thank you. Let me start by saying, mbona mnipigi makofi? I want to congratulate those men who are behind the scene. Clap for me, guys. DJ, copy music. Mungu ujala DJ. DJ copy DJ. And then DJ nyumbani. I want to say Laila was my brother. And I want to ask Jeff Koinange. Sorry. I never know what I want to say. All men. Oh my, thank you so much. This is the leader from ADM. This is Oburu Odinga. And today we want to talk about the mouth politics. Knowledge about in politics. And we want to be back after one moment. I'm Jeff Koinange. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM.
ndago kuingata tigane ara jomoka ningia kuingata winu. Jesus, I know ikariona. What is not happening? Mudhiri. Today is bad news. Oh, yes. Tutikire na Dakieliria toria. Taburu. Tiga buru. Ta Jeff Kuria. Asoka twahurira Jeff Kuria. Audio gusokera. Jeff Kuria no asokera. When I was away. Tora na Jeff Kuria na tora mitambo-ini uma meeting ya cheza. Ni kunyuma mucemanio. Okay. Ano marauga tukoto imuinukie. Okira na thie pio nataka nacoke guku. Nataka kuhurukiria mutumia. Unataka kumaliza bibi yangu na macheko? I want to say I don't want. Tadi Jeff Kuria. Thank you so much muthikiriria wa Inoro FM rucini rwega ngagikunyita ugeni muthenya wa mothe turakorwo tugikithoma gatheti ya The Standard na gatheti ya The Standard muthenya wa mothe ndirona ina gatuni na gatuni gaka gacoretwo haha ni gatuni karonekana hena ngari haha na ngari ino ironekana ta ya sora gwiciria ni tondu thogora wa maguta ni ukiambatirite kwaya gukorwo ati gatuni gaka kabiceno ya ngari gekiritwo sora gekiritwo hau niguo kuga ati ngari rio irethiaga na riua Ogirora mwena uyu ungi ni ukuona hakire muthuri we hahora karite muno muthuri uyu aronekana anyitite njuguma eno enyitireire ni kuonania he mundu arakorwo akienda guikiria na mwena uyu ungi ni ndirona mundu we haha uroneka thitukite ndakae gukorwo agiikirio njuguma eno aronekana ta hinyiririkite muno na aronekana ta angikorwo ni mutongoria wa bururi urakorwo akienderio guoya ni uria wakire munini wake mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua goko ni kwa Inoro tuthiete oro wega na ni mathaa mega ma kuhagaria kana gugimuramura magatheti ngetwo Jeff Kuria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. I give up. Munene maoni ma munene maumwe munene to murira ginya mithambo-ini auga atia na murugamo wake aba muratiriri koguo we ni nyone mutunyanaga mbeca mwika miti mara moja na ritho riakwa ndikimwirire ni uga mara moja mara moja mara moja gai adora mutomo you have no good head. But thank God ati muthenya wa muthenya ndaguthikiria live ni juga ni script uko wandikite asa ngorago sawa ona actually ona andu ingi matitu ati no jarie miario yothe combination riu wa muturi no njika combination ngari ya gore uga negwa kauga atirire duka ta riu no guo duka ta andu na njoke ngeithia andu eri ngeithia mundu gwetwo riri jari beba na ngeithia muthuri ungi nyendete na aito muno wetagwo riri kiombo wa nyamo ici taraka tu wajohi wake goine ne thimu ahura mitambo-ini akuhurira tabarira ni akuihuria nguhurire reke ene ni wa Joy wa Macharia. Okay, hello Inoro Joy wa Macharia kwaro atia kwa muno wa Joy wake goine gakena muno ni undu wa kwaranenia na ngagicokeria mwenenya gakatho ndagwire guku tandonyere na kwaga na gutire mbaco nake nigo wa Joy ina riu Joy ri ni nyenete ni uraturutire rwimbo rweru na rwimbo ru ni rurathie wega kiri andu othe mathie na mbere na guikara mitambo-ini na ngwira atiriri Joy nigo wa Joy na itwe mundu urambire kuhuruka na riu Joy ni ndiraigua ndina kia muno ngianirira gikuo giki na Joy gitigana na nderu icio ngwire atiriri na itwe mundu ngi ureka uhiki nigo wa Joy na ngikimera mitambo-ini ngeithia andu eri kana atatu igua nikugeithia Njeri Bemba ndiganagira nikugeithia mundu ungi ugwetwo Dama Mobile Spares igua nikugeithia mundu ungi ugwetwo Murago wa Modern Furniture na ngimera maikare mitambo-ini ya muguku ni kwa Inoro asante nitukwendete muno kairiti uguo ni wa Joy tarikagia rugano wa Joy wake nice one MC Mashaini Wagwan all the way from Nyeri County all the way from Nyeri Mathira Karatina MC o the mundu rabatara MC ni Mashaini no we onoko no wohiki onoko no wohiki uracio andu aria mahikaniria mabebe-ini na no tumanyitithanie na aria maratigana actually ni uri muno mugika divorce na mutiretana ani mwetanite mugika uhiki niguo alafu ni wega rimwe nginya gugiambaga ihoya wira waku gatherema imwe ni nyambaga ihoya ngera mwathani andu metikire kuhika mwarega kuhika muno ni turaga wira turahikira au twikuo na ta kulikana na mundu arega ni arega
makanika arega nä ngå ria economy ajira tirä yamå macaini ndoikanie ndä 22 tuthikirerie mathako kidogo ona ndaka turikanirie na MC Mashaini in the next maybe 5 minutes iguo karibu sana mogora ithe tu no thome news cia mathako no thome ithe cia mathako ufutithie mogora mbitika ya ligi irakorwo igithakwo kuria mwena wa Aston Villa ndiguo mugore arekie mucidane nake sawa no problem ndikio kihoya kwaragiria ta mwana kuri ithe kwina kihakana gikeno tondu no etui tondu kuma ndio ndaya maitu ni wajui wega riu ni ndikuvatia muno ndukadirike kiria kijoithanagia nawe ororeka giture matua maria ndatua no rimu ndekagira tu nokayuhaga muno Ngai kwe ihinda rĩngĩ ndakuhoire ũnjaranĩrie mĩhaka ndĩmwĩhokeku mũno Ngai nĩ wahingirio guo ũkĩhe biba kĩmenyeka ng'ongo nginya ng'ongo nacio thũ cikĩingĩho ũguo inangaga kũnanga iga nĩ mahoya ma maitũ narĩa manyendete ikĩahukire tene ui na kariganĩra kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokayũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ ũthaithire mũno Ngai ũhithe njata yakwa ũndũ matwaheaga kĩheo gĩkĩ gĩkanina waheaga kĩgune rũrĩrĩ ona njiarwa ciakwa na ndũngĩnduta thĩna-inĩ thire njonaga kanani ingĩkaingĩra mũtego-inĩ gĩtũmithio mũndũ ũkahe hinya ta Samusoni ndĩie maitho makwa kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokayũhaga mũno Ngai kĩrĩa ndagĩka 33 gũkũ nĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa Tuginotana. Good afternoon twambe tũthikĩrĩrie mohoro ma mathako na kairĩtu gathaka getagwo Mũgontore nĩ kũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu Inooro FM nĩ Tuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na niĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Agothi icio athaki wa Ndati kuma gũkũ bũrũri-inĩ David Munywa na Peter Waciuri nĩ gatagatĩ ka athaki arĩa marĩ mwena wa Portsmouth Ngeretha ngucanio-inĩ cia athaki erĩ nĩcio doubles cia mũndũ Super Series Pairs 3 ikiambĩrĩria mũthenya wa ira. Kenya ĩrahotire kwandĩkithia ũhotani ngucanio-inĩ igĩrĩ tu peke yake magĩtoria timu cia Wales na pointi 4-3 oro ũndũ ũmwe na athaki kuma Belgium oro pointi ta icio. Munywa na Waciuri maratirire nduko ya mbere marĩ muthia mahoterio nĩ timu cia Scotland na Northern Ireland. Mbĩtĩka ici nĩ irathiĩ na mbere ũmũthĩ. Na timu ya nyanake cia thigari cia jera bũrũri-inĩ Kenya Prisons rĩu nĩo marĩ gacombere rigi ya arũme ya Kenya Volleyball Federation thutha wa mĩrurumo ĩna marĩ na pointi 36 thutha wa ngucanio 13. Prisons Kenya moimĩtwo thutha nĩ Kenya Ports Authority KPA pointi 5 thutha mathakĩte ngucanio 11 na kũhotwo oro ĩmwe tu gũkinyeria rĩu anake ya Chema VC kuma mwena wa Juja County-inĩ ya Kiambu mathakĩte maita 13 makamatha pointi 30 makĩandĩkithia ũhotani maita 10 mbirarũ cia bũrũri KDF aniakana gũkũ Trail Blazers ĩrĩ ya gatano na pointi 23. NYS nĩo marĩ mũtiro na pointi 2 tu thutha wa ngucanio 12 makĩhotwo ciothe moimanĩte thutha na Prisons Rift Valley arĩa marĩ na pointi 3 mandĩkithĩtie oro ũhotani ũmwe peke yake. Ikereka arĩa kana arĩa thakirwo wikendi thiru kĩharo-inĩ kĩa basketball mwena wa Nyayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi.
Tugutigana na icio cia rigi ya volleyball bũrũri-inĩ tũgũkĩra mbĩtĩka cia irabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya cia airĩtu kana cia Afrika cia airĩtu iria iraingĩra gĩkĩro gĩa semi-finals hwaĩ-inĩ ũyũ mũciĩ-inĩ wa Cairo, Misri. Nyarari cia Kenya Pipeline Company KPC igĩthima na hinya na KCB kĩonania kĩa final no ĩrĩkorwo na Mũkenya. Semi-final ĩngĩ aharĩria ngaragano-inĩ ici Al Ahly megũtindĩkana na CFC ya bũrũri wa Tunisia cihanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Na rĩrĩ rigi ya gĩkĩro kĩa National Super League ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩratigaria oro ngucanio kenda ikorwo igĩtirihwo. Irabu rĩu irĩ ihenya-inĩ rĩa nũ kwambatĩrio rigi-inĩ ya Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte. Anyanake cia Migori Youth marĩ mbere maiganainie pointi na Mombasa United iria nĩ 61 thutha wa ngucanio 29 magĩtigithũkanio tu nĩ ũingĩ wa bao iria mabungĩte kĩmera gĩkĩ. Equity Bank FC nĩo mahingĩte timu ithatũ njega marĩ gatatũ na pointi 54 ona mathakĩte ngucanio 29. Timu ithatũ cia mbere nĩcio ikahambio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte gũthaka rigi ya Kenya Premier League gũkũ inya ikiharũrũkio ngathĩ. Kavati Youth, Mwatata United, MCF na Vihiga United nĩo makũrĩirwo maitho nĩ ithanwa rĩu gwa kahinda gaka. Ja wa bũrũri coach wa kĩrabu gĩa Chelsea Liam Rosenia aroiga no nginyanagia makorwo makĩhotana ngucanio ya ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ligi ya APL Mashera American Express Stadium gũtũngana na Brighton. Chelsea na arĩa makoretwo na arĩa mahotete ngucanio-inĩ ciao igĩrĩ cia ica ikuhĩ marabatara point ithatũ kũmaiga handũ hega kũgata mweke wa ligi ya Europa kĩmera gĩũkĩte. Brighton ĩrũgamĩire namba kenda ligi-inĩ magĩtithũkanio tu na point ĩmwe na kĩrabu gĩa Chelsea. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hamarĩtwo njĩtagwo Patrick Mungai na the fan wa Chelsea. The reason ni ngoragwo ngĩsupport Chelsea, I think mũndũ wa motivated mũno kwenda Chelsea, it was during the Drogba era. That time Chelsea nĩ yahotire kũgĩa na ũhotani mũingĩ. Nĩonagwo ĩ timu nini but nĩ yahotire win all the cups icio the iria cia available. Chelsea has won them. But again, I don't know kana ni financial regulation cia kũu nĩ ciagĩtũmire the owner I have to dispose of the club Abramovich, and I think that affected their game. Yeah, they are struggling, but we still support Chelsea. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Mudogo itwa nice MC Mashaini wogano no wote kwa gutangatha mubira eni magikorwo na njira ĩrĩkũ gutangatha anacheza kana ĩrĩkũ gutangatha mubira live eni tajalia masio iguru ni ndwa na eni mwethere mubira wothe ndamwethera na makire na ona ni athaki angĩ ahe tondu thina na niĩ ndigĩrĩ support wa no ni athaki angĩ ahe marĩtwa mao we aya rekio yo ni mugure tondu akire haha ri ndogeruke timu ĩmwe njega ithe tiguo ya Chelsea ya Chelsea lehe athaki acio ya Chelsea na rĩrĩ iyo mahurwo ni United Saturday ai bawe wagĩbugwo no bawe mwe tu gũbugwo bawe mwe tu gwagĩbugwo nefugwo ni kunya ndema reporti na gĩkũyũ ndĩ mĩthome na gĩkũyũ yeni we ndugire na okay ndiranyita ũrĩa ũranjĩra ũrĩa wathoma kana iria ya Chelsea ri arakora Chelsea mathake na Arsenal na Arsenal ehũrwo ni Chelsea na mũbira igĩrio ni kunye muthaki wa Chelsea no thina nĩ marĩtwa mathaki nĩ gũkwĩra nĩ gũkwĩra muthaki wa Chelsea no rĩu tugendeta Pedro andika Chelsea hau kana Cole Palmer andika Pedro Chelsea Chelsea ni Pedro enogi kunye enogi tigwenda the Manchester na ni Chelsea na Arsenal Chelsea na Arsenal rĩu gũtikire na haya Chelsea na Manchester na Chelsea league Manchester andika hau Chelsea league ũrakigarũrania moimerera ma Saturday we ni tũrĩa mathire tũrathaka ũmũthĩ Tuesday ũmũthĩ nĩ rĩ ũmũthĩ nĩ Tuesday uge mũbira nĩ ũmũthĩ nĩ mwerũ aya rĩu twĩra athaki mam wa mbere nĩ Pedro urada ni aniambia hema Manchester okay so gũtikire na Bruno Ashford Rashford yuko eka nani Martinez dari kuo Harmonize eka Beumo eka Harmonize eka Sesco
Cia tatu ni igano. Eka Dalot. Dalot. Chelsea. Chelsea eka Estavao. Eka Enzo. Eka Palma. Uviro ligo ni Palma. Na goalkeeper na Sanchez goalkeeper wa Chelsea afugo ni Bruno. Ndugete to hugo no anyita. Uviro so no muthi. No kuga mufira o muthi. Haya. Ready? Chelsea ni turariga. Bawe fugo ni Manchester. Asa, muthekere Tuesday. Katiguro uri kuga ari uri kwenda gufungithia. Haya. Haya, mpira unaanza pale katikati katika eneo la hatari. Sorry. Iko kana githugu. Muleta chikana iko yo. We comfortable na iko. Siothe. Vika. Haya, mpira unaanza pale katikati. Inaonekana mwana Manchester ndio ana mpira pale. Anaona Beumo pale na mpira anakata, anapatia mwenzake pale Sesko anapea Darot. Akienda kufunga mtazamaji, acha mpira unashikwa pale. Anaona wana Chelsea pale wanashika mpira. Anaona Pedro anacheza pale, tuliza mpira katikati mwa uwanja. Kata wa kwanza, kata wa pili. Enzo anapewa mpira pale. Anapatia Palma. Mtazamaji, mpira unakuwa mwingi na unatoka nje. Tunaelekea pale, naona mchezaji Beumo na mpira sasa. Anakata wa kwanza, kata na shoka, twende inasonga. Katika eneo la hatari hapa, mpira na Sesko mtazamaji. Katika eneo la hatari mtazamaji, anapewa Darot. Azenia. Mtazamaji, wana Chelsea wanapigwa mbao. Kaka hapa ndugu. Mtazamaji Joe na hote. Dikatani. Mugura na hote. Tahegerie. Eke moto gwitoria gerie. Aya, mugura ni athaki. Au ni madam. Oh no. Referee ameshapuliza kipenga. Haya basi, mpira unaanza pale katikati. Bruno anacheka 1 2 3. Anachenga mmoja Sesko. Mpira unapigwa na gonga mtamba panya pale. Haya, inakuwa ni throwback upande wa Chelsea. Dagot. Palma anamshika bahali pabaya. Anamtarulia nguo. Anamtalolela nguo. Anguka nanda. Akianguka nanda. Chana na hiyo kitu. Kwa nini mnaingilia Chelsea? Inakuwa hiyo kitu si serious. Anagongwa. Kwa nini Chelsea ndio tumegongwa? Anyways. Taka mugore huyo. Asante. No koragwo na sports. Sia huko Inoro ndio kamutagathe nake. Ni ya. Ile mufira we live. Ni. Una support team gani? Mimi na support Man U. Wachezaji ndio siwakumbuki vizuri. Tafadhali umenye waandikire. No ndi wa Man U, no ni just igenagia ni thaka muno. Haya, kwenda kabisa. Thank you so much. Asante, thank you. Thank you mugore, asante tena sana. Mundu gwitwa MC Mashini toke na mundu wa gutucerera. Niguo. Ndikana hino ndokwenda gutwira nigetha turikirire tabarira. Nigetha ndigwo ngiriha bills. Imagine tikete ndeka 17. Okay. Already ngenda kuga ni gucokia ngatho ni kuhe kanya gaka. Tikuige mundu angetia na akione. Gacokia ngatho ni undu wa Joy gwitikira. Kuria na gwitikirika ni guoko kwa Ngai, bado nake Ngai twakimucokeria ngatho. Mashabiki maria mothe magutagire agakimera asanti sana. Ndiramona nginya DM ndi hariu ni nakinyire kuria. Ndire kindu gia kumariha no riria ngagea ni ngamariha. Ni mahoyagire guo niguo ngimariha. Niguo. Yes. Gacoka gakigeithia andu othe aria makiri kuria gwitu Karatina. Ni kuri jeshi ya nduthia haria Karatina kuaga handu ha gwitwo stage ya gutwara andu kia mabara. Gaithia jeshi yo yothe. Gakira andu magi support na wira wa MC. Ni ndutaga wira ucio wa MC wega muno. Ngoragwo kuria TikTok, kuria Facebook, na ni njikaga interviews kuria YouTube. No ndikiambitie gukorwo ngiona kindu. No mandeithiririo uri ngiona kindu. Ndui no gugisubscribe ya. Ni ngoretwo ngituma na wasanii magitikire gutuhe kiria interviews. Ni. Thank you mundu wa gutucerera. Na mundu angiubatara kuona TikTok MC Mashini. Omwa YouTube MC Mashini. Facebook MC Mashini. Official 0742 46 45 kaina phone ngete 82 so kira rigi gifogo mugwanja inya igiri 42 inya ithathatu 46 inya ithano
inyanya igere 4582 ya ndona ni wigikuyu Mutangathi Deuga ni Bontao sura ni mutangathi no wagikuyu sura ni ya Bontao thank you sida go Jom Tomo niguo Jom Tomo ndamonaga ndi kahuni kanini muno ku ndi mukuru in short agikuwa mundu ari mutungu muno ya kurutira gofio utagofio guone giki ni gia thina akiambitie ri tiho iria ingi ciambagia ciambia kahe problem ni utonga asa ni no njere tuke content nawe ni thigo kunuha niguo twethana itugo brother ni tugwethana guhe ka interview kega thank you na joy ukona kanya kangiri itaja breno kundu guku ringi kwenda guka ri tutindanie ngokaga ona tiguka nditigwo guku no njagirwo nginya wira kuhura metha guku etiguo that is true by the way exactly at least one turi gwitaga na wira na Jeff Kuria gwitaga muikara ni mukanjitaga maingi ona ni njui macambekire matingikena muno ingi ino gatondu marandomete ndiretwo tisaume ku wone uri okuona we wish you all the best and we pray that may the Lord hear your prayers. Thank you. Etiguo. Niguo. Ona ithuĩ twaikarĩirio hau gĩtĩ one day one time. Soka tukiogokerwo ni anyoka vi. Etiguo nĩ ku exit. Tukulithirwa ni mama kidogo. Ikagetie miaka kidogo. Na guka we hau ithu guthi tuthiete. Ite ici nĩ nyumuratigirwo. Na Ngai wa moyo kurathima and I love your content. I surely do. Thank you. I love your content. Thank you. No ndamienda wa njohi wa kigoi rĩu Paris wakwa nĩ andigire gũkũ kurĩte ndagaga ndeto thank you so much ona mathi tũgeithanirie Nyeri muno ndiracoka njikaraga Thika okay ngo gũkũ Thika kĩgithĩre kada cia nduthi cia Thika kada cia nduthi cia matwendete muno nĩ mendete cuino muno thank you so much thank you rathimo tutigwa tukĩrĩha mbiro baba yao atiro ndũtangaja thank you so much, welcome kwa jamu mũthĩ nĩ ũratiga ũkĩrĩha mbiro ndona nyuma mũcemani yo ku represent kambuni ĩrĩa mũkuongererwo mĩcara rĩu sasa tũrĩmbonyinĩte tũingĩ kĩmwĩro rĩa ndanateo na gwĩkanio mane wendo no mũthĩ ndĩna ũira nĩndĩronire kairĩtu na oreri na tigwĩtua mĩtugo yako nĩ mĩega na wendo nĩ machua ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa kinyĩte handũ gecire ndikenda rĩngĩ na ngatitwa nĩngũtuĩka hitimania wendo ndũrire ndonire gaka wendo ũracokire wothe ndĩraigua nĩngũhorera nĩ mangai ndarĩ tha ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa Maina Tugurs mwendia wa cuma gaka kama verified nĩkũrĩ marĩ na ũira ũrĩa ndanainio gĩcandĩ ngĩcaria wendo ũrĩa wama na ndingĩrĩ naona kinya na magũrũ merĩ gĩtĩikarĩro kenete kuma mũthĩ nĩwe yakwa kwĩnyimbi macini ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa ndĩrenda kũhikia ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka verified wakwa Andro wa Simplex Kiserian salimia John wa Precious Gadgets Kitengela Takuna wanake wako kairetu wanake wothe na ningĩ maũthĩ makwa wĩkenagĩre nĩmo ndũraga ndĩmenyereire ndikanage hinya wakwa onjetereire nĩngagĩa permanent wakwa ũkaiyara ta ndĩmuonie ona ndoitũ ndĩmwĩre gakandĩko kairĩtu karĩa
ukayerata ndemwonie ona ndo itonde mwire ati uyu niwe watuika verified wakwa. Ande nacio kana nderetwa ande nario no ndire ndona kairetu keganie gakuhikia akore Osho kamwana wa Jerry leo sasa turibonyinete tuinge ngimwirore ndanateo na gwikanio mane wendo no muthe ndina uira nire kairetu naora rina tigwetu ametugo yako ni mega na wendo ni machua ukayerata ndemwonie ona ndo itonde mwire gakandiko kairetu kare nire ndakuhikia ukayerata ndemwonie ona ndo itonde mwire ati uyu niwe watuika verified wakwa. Asante. Dauka musanga oops. Ada kuria microphone. Uraguthugithie ku. Unagogwo meno ukienda wapi? Mwana horo wa star 770 hash. Ni twerwo. Okay. Ni twaheretwo wega jiga. Mana madam Wangari. Exactly. Na Mruto Vincent. Kwani Wangari hataki kuniona mimi? Kwa nini? Ndio nimeshangaa tu amekuita wewe peke yako. Tumepikiwa haki. Kangwa umeonana hapa? Hapa. Wewe nikuuliza. Ai. For real? Yeah. For real ni siendo basi unafaa. Lazima nikutreat. Wewe ni mtu wa maana, si lazima ati nigoje hiyo. Najua mimi ni mtu anajipangaga tu, jana wamenunua masugura. Nigolide tene. Ndariri. Yes. Tumana at least randikiu madewa ika. Ithindo wake mwo. Makunyita baru wega. Ya baru. Niguiguaga ore kohotete guku. Na baba wizi woza na kakiri mwena uri ugi. Baba wizi woza yake tugithigweka ri. Aneme goko ni kwa Inoro FM. Basi watu wanga ni kurenga tukurenga. Tutakuja kata turushe huko. Ita nena headphone. Ana mohoro matuma news. Si atisikize tu. Ana merago ni mathikagiriria muno. Mbona anasikizaga huku kwetu na sisi? Na ni muthoni ndanaigua kindu. Onaki. Onaki nganga ni wiguire guko. Naigua. Agimenya uyu. Mwendete mucene muno inyueri. Heka ruko ndakunjira tana guthuna maiko. Biotige. Tana guthuna maithe nguthite kanua. Pole. Na bado unacheka sijui unacheka. Pole mtu wangu. Kore ndagutho thaici ndukire kurugua metha. Nigukena. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Aya, igoti guthengia watho wa kuhotomia magavana matigai kiongono. Ruto University ya Masai Mara kurorogana magitetia mutino uria uragire umwe wao na mbeo njithi 50 guthengerio thitango cia kunyita itemi hari mirurungano ya 2024. Na cia ndeweka thaa 10 ng'ang'a witu wa Njoroge ne ukana mohoro macio cokia turehere mangi maingi mari nathi na mbere na gutuhaririria macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa. Ona ningi thoma mohoro ta ng'ang'a. Thoma Joy. Ta ng'ang'a Njoroge. No korwo we serious in life. Okay. Sawa. Ndugu ta ng'ang'a ta Joy. Ng'ang'a. Oria baba wizi woza. Abe? Baba wizi woza. Ni wakanyo kumuita waita ko winwoza. Winwaza. Na ndai witio gikanyo ndui ntaga. Asa ni kuurirwo kadimitaga baba Joro. Era uthaka thoma mama horotorio. Tau. Baba winwaza. Ni maito ithare kihanda. Mokera
mukira ngaithi ciakwa imwe kwa imwe kuma mitambo-ini ya Inoro FM ngiguthomera maria matukinyire metha itu itagwo ng'ang'a wa Njoroge igoti thoma gatiriri athikirira gwikire nä tå kå ringwo wethe ndiä tå kå aca twathå twathukia mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda amukira ngeithi nä agucagia amukira ngeithi ngithomera matemo ma mohoro njĩtagwo ng'ang'a wa Njoroge. Igoti guthengia watho wa kuhotomia wa magavana nĩ nguhĩrĩirie tiguo nĩathia handũ akariganĩrwo amũkĩra ngeithi mane mohoro ma ũthundũri kĩbindi tuinũke na ndũngiria na ũthundũri mũkĩra ũrĩa twarĩkia ũguo tuinũke ndĩramba kuma ndĩ wa mbere arĩkagia nĩ gũthirĩkia mũthuri mũthuri rekarĩ wa matura nguru Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana mũciĩ wa Tũginotana. Thank you Tiro Tagaja, thank you so much Joy nĩ gũkorwo ũnyitĩire tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ hakuihũria mukiri na geni aitu ni jitagwo Jomwanya thira muthenya wa rũciũ no muthenya umuthi ndaruta ira mathaa 13 minutes nginya muthoni ya gutarira 13 minutes no kimo busamani inda inoka jitagwo Josh Wanyathis kana bibi ya Joy. Oops. Wathie maundu makwa mothe ni maitanu na guthaitha mwendwa ndukanjithie ningũigua thoni ngikwĩra sori na guthaitha mwendwa ndukanjithie ningũigua thoni ngikwĩra sori. I miss you sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie.
twa mucie tutiagaga niamuonawe no witirie ningi mathano mari kiono kimwe matiagaga ukomorania ningi mathano mari kiono kimwe matiagaga ukomorania ona mburo kairete inoro noyo era sinamo inoro mogene motare inoro FM haya weka kaende inoro hwaine igoti guthengia watho wa kuhotomia magavana matigaikio ngono arutwo university-inĩ ya Masai Mara kũrũrũngana magĩtetia mũtino ũrĩa ũragire ũmwe wa mathaa-inĩ ma rũcinĩ na mbeũ njithi 50 kũrĩa Kajiado Kabine gũthengerio thitango cia kũnyita itemi harĩ mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Mr. William Samoei Ruto, if you are not going to lower the cost of petrol, we are still going to continue with your demonstrations. Wahadhiri na wafanyikazi katika chuo kikuu cha Moi wana njaa na wanaumia. Mshahara wao wa mwezi wa 3 mpaka leo ni tarehe 21 Aprili hawajalipwa. Barabara eno itu ya gatei ni barabara itugiite mahinda maingi muno na manene na ndikio ikara ni murogi wa kigerire itura riri gwituika ithu tutigagithondekerwo barabara. Because each of the 50 of us have waited for 2 years for this day, and we are happy for this group despite the tortures that went through when we were arrested. Kama sasa hapa Nairobi sisi governor mwenye tuko naye alishindwa kazi. Ule mtu amekuja kutusaidia hapa ni Rais William Ruto. Kwa sababu governor alishindwa nini? Ama nyinyi hamukuona alishindwa? Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie magoti-inĩ kũrĩa igoti inene rĩa Kiambu nĩ rĩteanĩirie watho wa ihinda ũrĩa ũrahotometie gũikio ngono kwa magavana hamwe na thiriti yao. Mũcirithania Bahati Mwamuye no ahiarire mwerekera ũcio thutha wa magavana gwĩka kana kwenda gwĩka mogarũrũku cira-inĩ ũcio. Magavana mekwendaga mongererwo ihinda rĩa kũgitĩrwo nĩ watho kwaga gũikio ngono ĩndĩ maremwo kũhanda cira ũcio wao. Kũngĩ nakuo andũ ethĩ 50 arĩa mathitangirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 nĩ mathengeirio thitango ciao nĩ igoti rĩa Ngong'u kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Igoti rĩthengirie thitango icio thutha wa cira ũcio kwaga mwerekera na wĩira mũiganu wa ũkuruhania andũ acio ethĩ na mahĩtia macio. Wokiri Shadrack Wambui nĩwe ũrarũgamagĩrĩra anake acio akiuga mũthia wa ũhoro kĩhoto nĩ kĩrũgamire kuma kũrĩa Kajiado. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mbeũ njithi 50 arĩa mathitangĩtwo mwaka-inĩ wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 nĩ marĩkĩtie kwehererio thitango ciao igoti-inĩ rĩa Ngong'u. Kũringana na wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani na ũrĩa ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra mbeũ njithi aya, atũgĩrĩtie ikinya rĩa igoti ĩndĩ akiuga kĩhoto kĩa anake aya gĩkoretwo gĩgĩtũngwo nĩ mũhĩnga. After 2 years of waiting for justice, the prosecution had an opportunity of presenting their witness to give an account of what transpired on that material day on the 24th day of June 2024. Regrettably, they have not presented any witness before the Honorable Court, refused, failed or neglected to appear physically before the Honorable Court. But we thank the Honorable Court that after an application was made by the prosecution to have this matter postponed longer, we have finally managed to persuade the Honorable Court that justice delayed is justice denied, and that there is no guarantee or assurance that postponing this case further than we have seen on previous occasions, that will automatically occasion or rather present an opportunity to the state to present their witnesses before the Honorable Court. So what the court has done, the court has moved to invoke
Section 202 of the Criminal Procedure Code, which essentially means then the court has moved in to invoke Article 50, Sub-Article 2 of the Constitution and Section 202 of the Criminal Procedure Code, and acquitted these 50 gentlemen who are facing persecution and prosecution because of what transpired on the 24th day of June 2024. Uge wake ukinyitwo baru ni murunawe wakiri Irene Aoto. And we have had several adjournments, and every time we had an adjournment, we were hoping that we could proceed or the matter would come to an end. But today the court has seen through the prosecution, and the court has realized that this matter will never, regardless of the amount of time they requested. So for us, that's a win for the rule of law. Beo jithi aya matinahota kuhitha gikeno kiao makiuga thutha wa miaka iri riu ni magia na kihoto. I'm happy about this day because we have been acquitted of charges that had been trumped up against us. It's been quite a long battle. It's almost a cumulative 100 years of waiting for freedom, because each of the 50 of us have waited for 2 years for this day, and we are happy for this group. Despite the tortures that went through when we were arrested 2 years ago, some of us lost our devices, some of us were injured and harmed, and I'm happy for this opportunity. Gerifotera Inoro FM kumagongo kajiado ya rugogo getwo washuka wakiaria ituhuduke guku Nairobi kuri andu 11 ni maikirio ngoro ni mobitha borithi gatagati-ini ka mucio munene wa Nairobi makigeria kururungana 11 acio maima batuni-ini ya nyanake iria cikorokete kururungana gutetia kwambatira kwa ngarama ya maguta, na borithi mathiete na mbere kugacirithia ugitiri niguo guthantia mirurungano oro yothe ingitabanio. Mr. William Samoei Ruto, if you are not going to lower the cost of petrol, we are still going to continue with your demonstrations. Na sisi hatuogopi na hatutishwi na mtu yoyote. Maisha imekuwa ngumu sana kwa raia wa kawaida. Sisi huwezi kutuambia kwa mambo ya sheria kwamba sheria inasema tupeane notice, na kwa hiyo katiba tu bado ninasema before government ifanye kitu yoyote inafaa kufanya kitu inaitwa public participation. Walituuliza wakiongeza mafuta wakati Ruto anapunguza shilingi 9, alituuliza wakati anatoa hiyo shilingi 9. Ruto anatupea 40 bob na anakuja anafika mahali anasema kwamba anataka kutuongeza, anapunguza na 9 bob. Tumurike ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri kũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte nĩ marĩkĩtie gũkũũrana ikundi makĩria ma 100 cia nyanake iria cirĩ mũtha gũkũ bũrũri-inĩ. Murkomen hamwe na ũguo oigĩte nĩ maikĩtie ngono nyanake 200 iria oigĩte nĩ ya memba a ikundi icio iria ithugundĩtwo nĩ ateti amwe gũkũ bũrũri-inĩ. Ongereire kuuga nĩ kĩeha kuona gũkũ Nairobi ikundi icio nĩcio irahũthĩrwo nĩ ateti kũrũrũngana na gũthũkia thayũ wa mũingĩ na njĩra ya kũbora ehĩtũkĩri. There are over 100 organized gangs across the country with significant concentration in the cities such as Nairobi, Mombasa, Kisumu, and a growing presence in emerging cities. These gangs are embedded in broader criminal ecosystem involving drug trafficking, illicit alcohol, land disputes, extortion, and other serious offenses. Oho oigĩte andũ arĩa mena ngucanio na macira ma mĩgũnda rĩu marahũthĩra ikundi icio kũrutũrũra mũingĩ na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kwaragia rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ikundi cia nyanake iria cirathũkia mĩcemanio ya kĩũteti. Maima hamwe na mũnene wa borithi Douglas Kanja Kirosho na mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin. This is very notorious in Nairobi. They go and hire gangs like Gaza and these other gangs that have been really persistent for many years, and then they bring them to somebody's land, and then they occupy that land and help them to force the person to be out of their land. The criminals are occupying an individual's land under a court order, and it is in perpetuity. In some cases 5 years, 10 years, sometimes until the person dies, and they actually target all the people. Tuharuke kuria ukabi-inĩ kuria arutwo a university-inĩ ya Masai Mara nĩ marũrũnganire gũtetia mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa ũmwe wao. Mũrutwo ũcio akuire thutha wa kũgwa rungu rwa rori arĩ na mũithikiri akĩroka gũthiĩ thukuru ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Nkare Nyiro, na borithi maima na kahinda karitũ kũharagania arutwo acio arĩa mekwĩingĩte barabara ya kuma Narok gũthiĩ kũrĩa Bomet. Mũrutwo ũcio ararĩ mwaka wake wa kerĩ na nĩ ũmwe wa arĩa marathomithagio nĩ gavana wa mbere wa kaunti ĩyo Samuel Ole Tunai thutha wa kũhonokio ndawa-inĩ cia kũrebia kũrĩa taũni-inĩ ya Narok.
Arutani university-inĩ ya Moi kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ macakaĩte gũcerithĩrio kwa mĩcara kana mũcara wa mweri mũthiru wa gatatũ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro yao Robert Oduor, moigĩte ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo ndũrĩ ũramahe ndũmĩrĩri oro yothe. Oho ningĩ nĩ morotete ministry ya gĩthomo nĩ kwagarara ngirimiti yao ya wĩiguano ya mwaka mũthiru rĩrĩa magomete gũtetia oro wagi wa mĩcara. Na rĩu marenda President William Ruto kũingĩrĩra na gũtuithania moritũ marĩa magomeire university ĩyo ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ mwandĩki wa kĩama gĩa gũtetera arutani a university UASU rũhonge rwa university ya Moi ya Eldoret Robert Oduor na Mary Chepkwemoi wa kĩama kĩa KUSU marauga atĩ matiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte arũgamĩrĩri a university ĩyo matikamarĩhe mĩcara yao, ũndũ ũrĩa marauga nĩ matwarire kũhĩtũkĩra maũndũ maritũ. Wahadhiri na wafanyikazi katika chuo kikuu cha Moi wana njaa na wanaumia. Mshahara wao wa mwezi wa 3 mpaka leo ni tarehe 21 Aprili hawajalipwa. Hawa watu ni wananchi wa Kenya, wana familia, wana watoto na wana mahitaji mbalimbali. Je, mnatarajia vipi hao wafanye kazi bila mshahara? Ni haki yao kupata mshahara. Na tumejaribu kuuliza chuo watalipa lini. Ningĩ nĩ mamenereirie ministry ya gĩthomo makiuga atĩ ndĩatigĩrĩire atĩ ngirimiti ya wĩiguithanio ĩrĩa mekiranĩire na ũrũgamĩrĩri wa university ya Moi ya Eldoret nĩguo kũnina mũgomo wao mwaka ũcio ũrathirire nĩ yahingio. Tulimkosea nani sisi kama Moi University? Tumekosa nini kama wafanyakazi? Tunakaa kama watu hatujijui, hatujitambui, na tukienda mgomo mnasema mnakosa wanafunzi, mnafanya nini? Si makosa yetu. Niambie nani kwa nyinyi hajalipwa mshahara wa mwezi wa 3? Ndio ikuwe ni sisi. Rĩu nĩ maroria President William Ruto kũingĩrĩra na gũteithũra mathĩna maingĩ marĩa magomeire university ĩyo. President, this is university that is in your home area. Why are we crying day in day out? If it comes to the worst, just come to Moi University and know the problem and solve the problem. Kuliko tumegonga milango ya kina CS, tumegonga milango ya kina PS, hata wa 500 million. Saizi tunapoongea pensioners wetu wanaenda nyumbani without pension. Imagine working for 40-50 years. Alafu unaenda nyumbani kuambiwa tukufa hivyo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Jetago Salome Murugi. Shesheni hakuhĩ nawe. Itumũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 30 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu marĩa mekũmateithĩrĩria harĩ gũtwarithia na mbere ũrĩmi wao. Nĩ mathomo matabanĩtio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, mbeũ njĩthĩ makĩũrio kũingĩrĩra ũrĩmi kuona rĩu wĩna umithio ũkĩringithania na kwandĩkwo wĩra. Na atongoria thĩinĩ wa gĩkundi kĩu nĩ mathingatĩte thirikari kũnyitĩrĩra andũ acio ethĩ na njĩra ya kũmahe mbeca cia gũtwarithia na mbere ũrĩmi wao ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratumenyithia. Akĩaria hĩndĩ ya mathomo macio, abitha mũrũgamĩrĩri wa Pelum Kenya Nyambura Simiyu athingatĩte mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu ĩrĩ ta njĩra ya gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra, akiuga ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩ na mĩeke ya gwetha thoko bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. My call to the youth is embrace agribusiness. I've always argued that looking at agribusiness as just a farming job is the wrong way to look at agribusiness. Agriculture is a whole value chain. It starts from production to consumption. As a young person, plug yourself somewhere within this value chain. Uge wa Simiyu ũkĩnyitwo mbaru nĩ abitha mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũcio Ratemo Mora ũrĩa ũrĩtie thirikari kũigithia makĩria harĩ ũrĩmi nĩguo kuongerera magetha na ũkũria wa irio bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ingĩteithĩrĩria hanene harĩ kũhũrana na ng'aragu oro ũndũ ũmwe na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya aingĩ. When it comes to agriculture, it's a whole value chain from production to consumer. Now, as consumers, you also need to create a demand. So people who are listening, you need to consume agribusiness products so that our youth continue to produce. Without markets, the youth will not be able to sustain their business. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mathomo macio magĩtũgĩria ikinya rĩu makiuga nĩ magĩte ũgĩ ũrĩa ũkũmateithĩrĩria gũtwarithia na mbere ũrĩmi ĩrĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya matekũrora kwandĩkwo mawĩra. So to the government, support the youths of the Republic of Kenya so that they may be able to implement what they are doing in their various enterprises. There are a lot of youths who need these programs and the government can help us in this. We've really learned a lot, especially in production, value chain addition, like production, packaging our products and marketing our products
in and out of the country with the aim of gaining or getting an income. As you all know, most Kenyan youths are unemployed. It's only in agriculture that we can employ ourselves and stop crying that we are not employed. Adoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihere kaunti-inĩ ya Kiambu kuria guthuka gwa barabara ya kuma Marĩigi guthie Kanda Komo kuria Gatũndũ ya Rũgongo guthiĩte na mbere kwagithia thayũ ahũthĩri ayo na ikari mwena ũcio moigĩte makoretwo na ũritũ kuumĩria magetha mao ma cai, ndũma na mananathi marĩa marĩmagwo na njĩra nene mwena ũcio. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũcio, aikari acio marenda thirikari ya kaunti ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari nene kũmathondekera barabara ĩyo nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ta ũrĩa Amos Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Aikari matũra ma Marĩigi, Gathaiti, Kanda Komo Gatũndũ ya Rũgongo mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa bara ĩyo gũthũka makĩria rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kuura, ũndũ ũrĩa maugĩte ũhingĩte mĩhang'o ya ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩu na njĩra nene. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Wanjirũ wa Vita Gacanja na ndĩ mũtumia wa ndigwa, rĩu niĩ ndihotaga gũthika Mwangi okĩona akona nĩ tũmahiga tũitĩre kabarabara gaka tondũ ona nduthi igeraga ikoimĩrĩra hakwa nja, niĩ ndikomaga nĩ macireci ma nduthi. Barabara ĩno itũ ya Gatei nĩ barabara ĩtũgiĩte mahinda maingĩ mũno na manene, na ndikĩũĩ kana nĩ mũrogi wa kĩgerire itũra rĩrĩ gwĩtuĩka ithuĩ tũtigagĩthondekerwo barabara. Matarĩria atĩ makoretwo na mahinda maritũ kuumĩria magetha mao ma macani, makandamia, mananathi na ndũma gatagatĩ-inĩ ka magetha mangĩ marĩa marĩmagwo na njĩra nene matũra-inĩ macio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Wanjirũ kuma Mĩiri. Twĩna kĩeha nĩ kũrora Mĩiri kwĩna product nyingĩ no nĩ iremaga kumĩra nĩ ũndũ wa bara. Ũke itũra rĩrĩ wone mathĩna marĩa tũragerera tukiumĩria indo citũ mwena wa Kamwangi, indo ta ndũma. Ningĩ ona ciana citũ igĩthiĩ macukuru tarĩa mathiaga haha Joyland, ngari ĩyo ĩrathiĩ gĩkwamaga barabara. Na rĩrĩ waki wa bara ya kuma gwa Kahata gũthiĩ itinga-inĩ rĩa Gacege gũthiĩ nginyagia kĩbaũ-inĩ wambĩkĩtwo, marehoya maitĩrwo ona arĩ Maramu nĩguo mahote gũkinyanĩria mĩhang'o yao hatarĩ na mĩhĩnga. Tũtirahota gũthiĩ Ndũnyũ ya Kamwangi nĩ ũrĩa barabara itũ ya Gatei ĩthũkĩte, na nĩ ndĩraigua atĩ matinga me Gacege, na mĩaka ĩrĩa yothe tũikarĩte gũkũ gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ arĩmi a kahũa, a mĩkorobia na ngandania, no tũtirahota kumĩria nĩ ũrĩa mbura ĩtũgiĩte na barabara ĩno. Maugĩte kuma hĩndĩ ya wĩyathi bara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene na waki wayo ũngĩkinyanĩra no ĩcenjie ũthiũ wa itũra rĩrĩ na njĩra nene. Nĩ tũrahoya na gĩtĩo kĩnene mũno mheshimiwa witũ wa Nakũrũria, tondũ nĩwe ũgĩkĩrĩ mũnene witũ kwa ihinda rĩrĩ, tũkĩmũria barabara ĩno korwo no tũthondekerwo ona okorwo tũtigũitĩrwo Maramu gwa kahinda gaka, etĩkĩre tu, okorwo tũtigũitĩrwo Rami gwa kahinda gaka, etĩkĩre tu tũitĩrwo. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma wadi-inĩ ya Gĩthobokoni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.